thirikari ratiri-inĩ tũkorwo tũkĩrora mwaka ũmwe nĩ atĩa gũthiĩte na mbere na toguo wika nĩ tũkorwo hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nyingĩ tũkĩrora nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ maitũ constituency citũ harĩa ũrĩ nĩ atĩa kũhana rikana namba itũ ya SMS nĩ 2288 nĩyo namba itũ ya SMS ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ acimwa nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio Jabawĩra good evening Wanata gũtuĩka nawe tama nĩ mwega ta ũrĩa kĩrĩa ibũrũni cia wĩra nĩ ibũrũni era mũndũ anjĩrire atĩ nĩ ibũrũni ngĩgũra mũgũnda ruai kwa mũhecimiwa ndamĩra tondũ ona gũthika mũndũ rĩ ĩyo ngucia nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya bata mũno harĩ bugana nĩma ici ingĩ ikoragwo irĩ nguo cia kawaida ĩndĩ ũrarĩ mwega ndĩ mwega mũno nĩ mwageithio mũno nĩ mweshimua Beatrice Elachi ya mĩtambo-inĩ arauga mũgeithĩke mũno na atĩ hingo ĩyo ĩngĩ nĩ egũka thekio tukanyita ũgeni Mheshimiwa Mark Mwenje na twacemania nake ndamwĩra atĩrĩrĩ ndanjũĩ wega ndoĩire wega twena kĩrĩrĩmbĩ kĩa iredio Inoro 2005 twacemania ũmũthĩ karibu sana wengi mũno iria arĩa marakwĩrora na mathikĩria kĩrĩrĩmbĩ nyambe ngeithia andũ a kũrĩa gwakwa Embakasi West na andũ a Nairobi mũthenya ũmũthĩ tũtigĩũkire twaria ũhoro wa thirikari na nĩ wega nĩ wandirikania na atĩ mwakoragwo na mũthee okĩrĩrĩmbĩ mĩaka ĩyo yothe na arĩ mũndũ wandũmĩra message haha anjĩra kaũndũ ta kau na gathoni wa mũcomba koguo nĩwona ũyũ Mwenje agĩcoka rĩngĩ niĩ ndarĩ mũndũ wa kũmahe cai na kũmarora mĩtambo magũrũkanĩra ngahoria makĩaria mareciria nĩ mararĩria no niĩ nĩ horirie mĩtambo gũtirĩ ndautia ciaca nĩ njũĩ kũrĩ hĩndĩ kwarehete thĩna mũno kwanja mũthee na kamotho na makĩrehana igũrũ na mũmbi ng'aru thikao na mũthenya ĩno kire mũthenya ũcio ndarĩ mũkeni kamothori gaka nĩ ngũhũra ndiona kĩmerani ona kĩbindi gĩtiathirire njeka aringire o mũndũ ona marĩ hakuhĩ kũrangana na ngari o mũndũ aringithirie mũrango nake mũndũ athiĩte lakini karibu sana Mheshimiwa nĩ gũkuona rĩngĩ Mheshimiwa Mark Mwenje Senator John Methu yes sir kũratuĩka atĩ we nĩwe mũnini mũno kĩmĩaka thĩinĩ wa Senate ona thĩinĩ wa mbunge cierĩ karibu sana thengi muno bwana Nderitu maybe juga ni thini wa Senate bunge National Assembly ni kuria hihi makiri na miaka minini nini na ndacokia ngatho na ni ndu wa gukorwo ndi haha ndi njiriga twari na Mheshimiwa ucio wa gweta Beatrice Elachi na tugiciranga maundu na no wega tugitake stock ndauma Nyandarua guthomete kanitha witagwo AIPCA engineer kuni turageire na Archbishop mugeni witagwo John Maina wa kanitha wa AIPCA uria ararugamira region itu na nĩ tũkwamũkagĩra bishop mũgeni wetagwo Bishop Gachunga na nĩ kwenda kiuma na ndathikĩrĩria maũndũ macio mwaria ndĩna mwĩhoko mũno tondũ wake nĩ mũrata wakwa na nĩ tũthaka nake football tũtikuma ta ũrĩa acio atuo form maumĩte hĩndĩ ĩyo nĩ tũgĩtwarithia ndereti wega nĩgetha tũgĩcirange maũndũ ma bũrũri hĩndĩ ĩyo wauga 204 yandirikania hihi nĩ kũmũthikĩrĩria ndamũthikagĩrĩria kĩarĩ rĩngĩ kĩroto gĩa atĩ nĩ ngacemania na Nderitu Waihũra tondũ 204 ndakĩrĩ kamwana ga primary warĩ wano ona ko ndiarĩ wano ndarĩ o handũ ingĩhota gũthikĩrĩria redio no ndakĩrĩ primary rĩu nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na kanya gĩbindi gitũ gĩa kĩrĩrĩmbĩ nĩ gĩkoretwo na gĩgakũra mĩaka mĩingĩ gĩgathondeka atongoria nĩ tũramwĩrorire rĩrĩa mũrarĩ kũrĩa Sagana na president mũkahe andũ kanya ga gũka kwarĩria bũrũri kwarĩria rũrĩrĩ rwitũ na oho atongoria magacĩpwo mũno nĩ mũtongoria ta deputy president atongoria ta Ndindi Nyoro acio mathondeketwo nĩ gĩbindi gĩa kĩrĩrĩmbĩ na icungwa nĩ aingĩ ona tũgĩtua kũmagweta nĩ aingĩ mũno ũguo tũgakena mũno nĩ role rĩa nyimbo na play harĩ society nigetha andũ makwa makinyita ũrĩa ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ ũĩ tiga thitima ingĩhorio ona kana gwĩna mũbira wa Arsenal na Man U andũ matingĩrorera mũbira wa Arsenal na Man U kwĩna kĩrĩrĩmbĩ ikoragwo kĩmbere mũno makĩria especially gwitũ Nyandarua hena mũndũ anjĩria atĩ tũtanambĩrĩria atĩ we nĩwe senator ũrĩa mwerũ mũno nĩ mũndũ ũcio nĩ thitima ndũĩ rĩu nĩ gũkũringana maitho nĩ monaga maũndũ kana akorwo na maitho marĩa meragwo maitho rĩu mũndũ ona maitho ma mwĩrĩ na maitho ma ngoro no makwa marona asanti nĩ ngatho nyingĩ mũno athuri nĩ gwĩtĩkĩra gũka tunanĩre njong'wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na tũrenda kũrora harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte na mũno makĩria rĩrĩa tũrĩrora nginya ũndũ wĩgiĩ ciama rĩrĩa tũrĩrora nginya ũndũ wĩgiĩ ũtongoria na rĩrĩa tũrĩrora mũno makĩria ũndũ
undu wigi utongoria wa atongoria akuma Mount Kenya. Mheshimiwa Mwenje niwe wikuria wavanyu atuguragira nguku haria nona airport na ugo handu atutwaraga karia nguku muno tatwire wikuo wenwe wikuo maitho maku kirora mwaka uyu umwe ukoretwo hana atia thiini wa bururi uyu wa mbere ndimucokire ngatho ringi ni undu wa gutwita na menyithi ni ithuĩ nĩ ĩrĩa yuthi ĩrĩa ibunge twate kwaria muthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ twemire gĩthurano na tũgĩthondeka thirikari ĩkĩreho ĩrĩa yagĩthurirwo nĩ mũingĩ wa andũ na twarora mũno mwena witũ wa kĩrĩma tũrĩ atongoria ega kuma gwitũ kũrĩa kĩrĩma no nĩ nyonaga rĩmwe na nĩ wega twarie mũthenya wa ũmũthĩ rĩmwe nĩ tũhana ta tũkariganĩrwo nĩ mathĩna ma kũrĩa gwitũ kwanja kũrĩa kĩrĩma na thirikari ĩno ĩraingĩrire kũrĩa iria nyingĩ ciaingĩrio cia kĩrĩma nĩ ithuĩ Gĩkũyũ twathurire William Ruto na Rigathi wa Gachagua warora wagĩkĩrora kũrĩa iria ciatarirwo nĩ IEBC no gwĩciria thutha wa mwaka ũmwe nĩ ũrona tũrĩ ona mathĩna o marĩa thirikari ĩno yeranĩire o harĩa mbere atĩ yaingĩra nĩ ĩkũhota gũthondeka nĩ ngũririkana mũnene wa bũrũri nĩ aragia ũhoro wa maguta mũno nĩ ngũririkana nĩ aragia ũhoro wa cost of living kuga atĩ bei ya indo whether nĩ mũtu nĩ cukari nĩ indo ciothe nĩ ciambataga tũkauga anake nĩ magĩte mawĩra maũndũ maya mothe thutha wa mwaka ũmwe no menye mũingĩ warora mũingĩ warĩkia gũikĩrio kura andũ manjĩga gũgũtarĩra kuma mũthenya ũcio wa mbere koguo na woka wauga atĩ hĩ nĩ ũkũhe kahinda rĩ ũguo tiguo siasa citũ ithiaga warora mathĩna marĩa twarĩ namo mwaka ũcio mũthiru rĩrĩa Uhuru weheraga na Ruto akĩingĩra rĩ harĩ mamwe thirikari nĩ hotete gũthondeka no gwĩ kũmwe kũrĩa gũtigaire tondũ tarĩu ũhoro wa maguta niĩ ũcio nĩ ũngiaga mũno na ngona rĩu nĩ tũrageria kwĩra tuge ta andũ aya boda na nĩo maratũkora nĩo matũkoraga ithuĩ ta ateti matwĩra rĩu rĩ inyuĩ nĩ mwaingĩrire kũrĩa mũgĩtwĩra maguta nĩ magwĩka atĩ nĩ makũgũa ũngĩtara maguta harĩa marĩ Uhuru akĩehera na harĩa maguta marĩ maguta nĩ mathiĩte igũrũ mũtu nĩ wahotire kũgũa no ndũkĩgwĩte mũno tondũ rĩu mũtu nĩ ũkuona mũtu wa 80 na hĩndĩ ĩrĩa warĩ nĩ 230 koguo andũ mangĩenda mũtu ũgwe biũ ũkĩona okorwo nĩ 120 130 ndũgĩkinyĩte ho twarora okorwo nĩ kahũa nĩ twahotire mwaka wa mũico Uhuru kahũa agagathiana kilo 120 na rĩu rita rĩrĩ karendirio nginya ciringi 50 ona 80 kũmwe koguo nĩ ũrona harĩ handũ twagĩrĩirwo gũika ta bũrũri tũrore na mũno andũ aitũ atongoria arĩa aitũ twĩnao tondũ twĩna Kĩmani wa Icũng'wa na kĩu gĩtĩ aikarĩire gĩtĩ kĩnene mũno kĩa majority leader nĩ ũhotaga gũtwarithia agenda yothe ya thirikari kũrĩa thĩinĩ wa mbunge nĩ ũhotaga nginya kamĩtĩ ciothe cia mbunge nĩ ekũhota gũtwarithia gũkũ gũgũthiũ na kũrĩa kamĩtĩ tiga iria cia oversight iria iroraga thirikari maũndũ maya mothe marĩa maratũma bũrũri witũ tũkorwo twĩna thĩna nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na atongoria aya aitũ aya Ndĩndĩ Nyoro niwe chairman wa budget committee arĩ chairman wa budget committee no ahote gũtindĩka mbeca kũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ nĩ wega rĩu atongoria aya mahote kũririkana ciĩranĩro iria ciothe ciarĩ ho harĩa mbere tũhote gũthondeka bũrũri ũyũ witũ tũthiĩ na mbere tondũ thutha wa mwaka ũmwe andũ no marakaya na rĩmwe nĩ tũrahĩngĩcagwo nĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ kuo ũhoro wa siasa tũkaga kũrora thĩna ũrĩa wĩho onokorwo nĩ wa Mũgĩkũyũ kana wa bũrũri ũyũ witũ rĩrĩa mũnene ararĩ kũrĩa Sagana nĩ arathiĩte kũrĩa Sagana niĩ ingĩrendire nyone mũnene akĩaria ũguo ndĩronire araria na gũkũ arathiĩte Western kwa Baruya tondũ kũrĩa arathire nĩ ũhoro wa cukari na nĩ ũronire nginya ũhoro ũcio wa cukari ũrĩa ũrarehire thĩna no kũrĩa gwitũ twaragia mũno ũhoro wa aya nĩ marenda gũthiĩ maandamano thirikari nĩ marenda kũgaya thirikari tũtiraria thĩna ũrĩa wĩho kũrĩa kĩrĩma-inĩ na mũndũ ndagakũhe nĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno kũrĩa anake aitũ nĩ marenda mawĩra
informal sector oginya tote gutwara mbia kuu thiini turonie munene ona akiaria horo wa electric borders na no njega ni ciuke no riu ri tutie turamenya kana thitima ni gukigia goro gukira maguta maundu maya mothe tutiahotire nie ndiaiguire mariririo muno kuria kirima-ini. Mheshimiwa wari kuria ndariko Sagana ati kuria mutiaririo horo ungi mutiaririo horo wa maundu maria marahanika kawa kanyu iria kwanyu ati ni rithia rikaingi hari nginya rigaitwo no Mheshimiwa Rais athie kungi athie kuria Western ni ukuigua ni arauga sukari wanyu niguo tugwika mundu wothe urathaka na indo cianyu either athame oho kana tegure kweto Kipsengwet PO Box Heaven hahatia mutirahinguka mwita reke njuge in my opinion de na maigana kwa igana hihi no korwo Mheshimiwa Mwenje ndari kuria Sagana na by the way session ile twari nacio kuria Sagana itiari hindi kweretwo na tu media ni kwehera no tugicoka tukiona ugicoka gukiona kama aca matiagirwo kwehera uguo ndeto iria ciothe ciekirwo torona inyuĩ ri mwari kwa Sagana ndamonire ni ndeto it's an open secret korona twarire ndeto icio kana tutiarire ndeto icio no before then hihi no nyende kugwetwo kura iria twaikirie na omundu atekaga stock ya kura yake we mwene Mheshimiwa Mwenje ena yake aikeirio ta mubunge na ni ndita senator ndikura yakwa ndaikeirio na hingo ciothe ni twikaga mistake yakwa nda kwihithania kaingi na uria munene muthure hingo ciothe ngaragia William Ruto Rigathi wa Gachagua bururi witu wikite na ndio maundu ni riria ndarugamaga nderaga andu Nyandarua riria ngathurwo ndita senator wanyi ndikaundu gaka ngenda kumwikira uguo tugitake stock ya mwaka mugima it is our collective good iguthondeka Mheshimiwa Mwenje a disburse basari yake na Mheshimiwa Kwenya mahitukia mawatho na maundu maria mangi nigetha nake president ahote gukinyaniria tukiaria uhoro wa region itu na Mheshimiwa Mwenje ni uga wega muno ithuĩ twi na rimwe Mheshimiwa deputy president ni mistakagwo na akoneka tarauga uru ithuĩ twi shareholders anene muno a thirikari ino kura cikitio gicunjĩ kia igana rimwe andu a Mount Kenya maikirie kura 47% na nikio ona ite icio aragweta no kutemana tema na uga nitugetwo gitikia majority leader nitugetwo gitikia chairman wa budget tuna gitikia deputy president ma minister mothe no ite iria ciothe irahutania na mundu wito wa Mount Kenya kia besha kia migunda kia ngirigaca kia mai PS wa farafara maundu maria mothe marahutania na mundu wa Mount Kenya maria endete muno makiria umacio Mheshimiwa Mwenje aragweta maingi ni andu itu muno maramatongoria na makiria ma maundu maria maingi ndio president okite thiku ithano na niwe ni ahingurire miradi mingi akihingura muradi wa mai uthaya akihingura muradi wa iria kuria wetagwo tone agweta iria tutiaririe horo wa iria niwe ni ahingurire new KCC na kione uka kuhingura ya Nyahururu nigetha iria ritu rigie na bei akihingura miradi mingi muno ya farafara na ni okite county ya Nyandarua okite maita mugwanja kuma riria athurirwo ta president hari maundu maria ekite na hari maria atwarithitie na Mheshimiwa Mwenje arauga wega muno ati maundu mathina maria mari kuo president akiingira mamwe mari okuo na for sure mathina maria Kenyatta atigire maingi turi onamo nikio gituma Mheshimiwa Mwenje ake cukuru tondu undu mwe Kenyatta ahuranaga naguo wetagwo ignorance uguo mathina magukorwo mari okuo no haria ithu tugutwarithia tukinyie na wacio ngimoerere tukiaria uhoro wa maundu maria ekite maitu ithuĩ ta Mount Kenya makiria ma mabara tauni arokite Nyandarua kiumia kimwe kana igire thiru na aya ni makoretwo magitwira ati turatwarithia na mbere miradi ya Uhuru Kenyatta which is actually true ndio mahingura farafara ria president arokire kuria Ndaragwa ya kuma handu hetagwo mairo 10 guthie nginya Chamata president Uhuru Kenyatta amiakite kilomita 6 no contract yothe ni ya kilomita 104 ugo president William Ruto egwakite igana ria 8 na president Uhuru Kenyatta ake kilomita 6 na ciothe no cia andu a Nyandarua angicia badono na yogia badon project iria urakorereire no ahitiria andu muno ni okiria kigura farafara ya ndonyo njeru ni kurika rareka kuma kapteni guka ndonyo njeru igioke ithie gita yoke ndonyo njeru makiria ma maundu macio turaria ma farafara oro ma eno dem ya pesi ni area imurehagira mai guku ni mwe iria cikirirwo muno na iria president egwaka no makiria ma maundu macio hari kaundu ni ingi credit president William Ruto muno hari miaka yake ino 5
gakinyanira to ne njui ni atengete mbeca he kindu mareta county aggregation and industrial park ya gwitu Nyandarua rako kundu gitao Jabine toro na tungitire tukiaria ati waru ni iragurwo raithi tuiko tutirathondeka uhoro wa variation ya waru na tuthondeke uhoro ya thoko ya waru to no nginya turanie waru ciendagio raithi niki umuthi waru Nyandarua irendio 1,000 na 800 na ni hario hindi waru irendagio 5,000 na 800 o waru ro iria niki kira tumo umuthi tumiendie 1,000 na 800 tondu waru ni tugethete ithuothe andu a Nyandarua ni ciakwa ni gethete uria ngi agethete cia giko cie nyingi tukaga andu akwenderia na no nginya twendie tondu twaga kwendia ni iguthuka mboga umuthi irendio iria ciakwa ndirendirie weekend ino imwe erauma ciringi 6 imagine murimi arutite wira uricio muritu muno guo mboga imwe akimendia ciringi 3 nigetha tu solve thina ucio twina guo o uria tugusolve iria na waindo iria ingi no nginya tugie na post harvest storage tuthondekere arimi riria murimi wa Jabine akagetha waru acige cold storage nginya riria ikagea mbeca hau no ho mundu itu wa Nyandarua mundu itu wa Nyeri mundu itu wa kuria kungi akagea na mbeca muhuko makiria magwa kabara torona twa kabara ni wega muno nigetha tuhote gucumiria na no nginya tuciake he barabara no tutindikaga muno ya kuma ndonyo njeru guthie hithe iyo no dictate credit cia manu akamete ya maria maturigiceirie petition yokire irehetwo na county assembly tumikarire thi nigetha tunyitithanie Nyandarua na Nyeri nigetha tugie na thoko tuna barabara nyitithanitie Kiambu na Nyandarua turenginengira koya kumira gatura nyitithanitie Murang'a na Nyandarua nigetha tuhote kugia thoko no ona twathondeka mabarabara macio so long as tutirathondeka kindu gitagwo post harvest storage nituguko tukitiria andu aitu muno finally nigetha tukinyita maundu maria mangi hario kaundu kangi president ekiriire muno na ningwiciria no tumuhe credit nene muno to thirikari iria ciana korwo ci hau thutha itigekiriire muno hihi ni undu wa uria technology igithiaga ke advanceaga o muthenya Mheshimiwa Mwenje ni ukwira ona huko Nairobi digital superhighway ni kindu kimwe thirikari ino ikirire muno na ni njona gwake constituency yake hihi ni raunchito kana ni kuraunchwo to ni uwi ni kwagire mawira maingi muno marutagwo ni anake digital no mangiaga platform ya kurutira wira ucio makako matire na mieke ya mawira na tuli na thina munene muno Mike munene muno wa anake kwaga mawira na no nginya twicirie tondu ni kuragia na thina muno ati mwana keri athoma ndari na wira kana na akonda na thoma tothondekire TVET nyingi almost every constituency ina TVET anaka mathoma wira plumbing mathoma wira masonry mathoma mawira no gwa kuruta wira ucio makaga uguo twara project ya housing anake acio mamba magie wira I would want us to look at it in the lens yati anake acio mekomba magie wira nigetha tucoke to solve the no ugitu naguo wa housing unit magana merigi ya ko engineer unit magana merigi ya ko kuria kungi akoni ira kwa Mheshimiwa Mwenje hinda riri ne ena burden anyihanyiheirio ya aruti wira so the digital superhighway that the thirikari no rathondeka no ndumwe ningi urateithiriria muno anake itu kuona mawira so we accept at mugi era godoyo ria kero ona ningi thuro gutiga senator na Mheshimiwa Mwenje akithuro gite kiria thurirwo haria maundu maria ciritie angimeka na ihenya muno tarundi ndeciritie ni tuguthondeka bill etagwo natural resources benefit sharing bill ira twanjiriirie o mweri wa 11 last year na ni cia manwa kameteo tukimitukia senate no ya national assembly ndire yahituka nigetha andu a Nyandarua mamurehera mai umuthi Sunday yo umuthi andu a Nyandarua mamuhete andu a Nairobi mai lita milioni 13 na kuria mai macio maumaga Jabine Githabai na Magumu na Nyakio andu acio manyua mai ma demu na moka guku tikuheo muheago ni kwenderio mwendagirio ukaigua Nairobi Water ina ithondekete profit ya bilioni 8 no aria mamureheire tutuikite nyungu ira iragwo irugaga na ndirie part of what the president was addressing akiaria horo wa kuria national park ire ni ndeciritie ati watho ucio ni tugukorwo tuhitukitie na mweri umwe kana na mwaka umwe to this minute rigo rio national assembly ndurahituka no gutindika turatindikana naguo nginya haria tukiona mundu ni akugia na haki Jabaira ni ndona wena ciuria kihiri no ni nje no kiondo twamba kwamba no kiondo twamba karo araja twambe twe kimenyithia kia wonjoria tucoke kaida atari kunene Asanti sana ni guthina mbere na guikarania na ithui hoine wa muthe thiini wa tabarira ya kiriribi Jabaira
nä njå njenga nä twathikä rä ria må no maå ndå mana nä njå seneta nä gå tå ndaka kwämbia maå ndå macio mothe watara tondå mugaga gå tiarä mbeca nä njå nä gå korwo gä twä ra atä rä rä kwämbia ka gå tirä njenga athuri aya tondå me haha rä teke tå morie rä u kä å rio na kä a må ciä hanini harä maå ndå marä a marathiä na mbere må thuri ti Mark Mwenje rä marä a mararä rio kå rä a Bomas maå ndå macio matano rä nä maigana marateithia må gä kå yå tarä kwä icigo cia mbunge iratuä ka ikå ra ndiå nä ciakwaria cigana na maå ndå macio ndiå kana nä mwarä irie kå rä a Sagana kana må tiaririe na ndiå hihi nä kä na inyuä Methu må tetaga na warä angä a mwena wa må ngethanä ro rä rä a president hihi å kä te nä gå kå ria atä rä rä må thuri ti Mark Mwenje wa gå korwo tå korwo ningä twä mbogo nyingä itarä rathi to kå rerwo atä rä rä aya nä ega you can access them hä rä ya thirikari yanyu ndiarä accessible nona andå akå rä a mathera twä na njenga matheka makauga atä rä rä hena nginya må ndå å rarä na haha othaya ona tå tiramuona tuonago makari moka na magani no rä u nä tå rarä a andå makauga atä ona kwä kå Mwenje core tondå nä kuo twetaga må thee koguo nä kå njä tä kä ria ngä goka raini wega atä må tirä alternative undu wa mbere nyambe njuge ta Mugikuyu undu ndirenda nginya andu a thirikari na ni wega mathome nie ni nona riu munene arathire kuria kwa Barumia arahambire gwita abunge othe akuma mwena ucio ona ti urametire mambire gwitu ni Mudavadi maikara magacira athie kuria Githii ni urona arati ni we haria na ni utongoragia maandamano kuria Githii ni wakinye ni uhoro wa thirikari na kurehe development maba tukaiga maundu ma opposition ake tukaiga thutha ithu tage ko no nginya tumenye kunyitana githemba kiu tondu ari angi ni maranyitana ari tutahota gucokaniria wega ni ithu Gikuyu riu ni twari uhoro wa miario ino uhoro wa miario ino ri riu ino ne iretwo NADCO tene twetaga BBI na no wega na ogathirike oko ni urikane Uhuru yigite BBI is a dream postponed ne ndiracoka maundu maria mangiuka mateithie Mugikuyu kwi constituency cingiura gwitu wathie Murang'a hari constituency etagwo Kangema ari ya Micuki akoro hari mundu urona we wa Kangema iyo anyu constituency ni rora na kwao Ndaragwa kwao ndio kana ni Ndaragwa yo yenyewe wathie kuria Nyeri Tetu no thaya na mukuru hau hari mwiri ura twarora kuria Lamu menye Lamu senator wa Lamu Mugikuyu women rep wa Lamu ni Mugikuyu Lamu West ni itu ona no ege mwena uyu gitungibanga wega no Lamu ona governor rita riri Mugikuyu ni akuya itike no hari itiku no riu Lamu ona menda kunyihia itigwo na constituency emu horo uyu turariria kuria ni twari horo wa IBC uthondekwo IBC IBC githurano kiria kiari kiega gitari na haro nyingiri yakwa no mudirikane ni kiria gia tu twari na IBC yetagwo IPPG ni opposition yarete commissioners na mwena uyu ungi magithondeka twekoro na commission iyo ni system iri yari njega iri yahuti tukorwo na githurano gitari na haro oro cio wikuo ni urariririo kuria na magitikira ni wathuke tucenjie watho uria wikuo mbunge tha ici ni twari uhoro wa gucenjia boundaries cia constituencies na hau ni ho thina uri tondu ithu ni turenda constituency iria citu cia Mugikuyu itikore no nginya constituency icio ici whether ni Kangema whether ni kuria Tetu whether ni Ndaragwa na gutingiaga ingi o kundu icio constituency cikare o guyana tuhote kuongerera constituency ndungihota kugaya constituency na wongerere constituency akorwo ti mutirathi njira ya bipartisan eto ndungiongerera constituency kuria Nyanza na mutiraria na andu acio kana kuria Mombatha itokinya rero igiriria referendum nigetha tucenjie horo wa gucenjia mihakari iyo ndurabatara referendum iyo ni IBC eikare na uria kuhana tha ici IBC no yukecenjie mihaka uria kuhana tau no tunye Nyeri irehe Kiambu asa boundary ya county iyo ni tofauti twaria boundary ya constituency no tunya na constituency counties ule hana thai ni todo thai shiri
twaga kuongerera constituency uri ihana ri no tutunyane hari mundu ngethie igoti-ini agwe ici constituency ciekirwo twike protected miaka 10 na miaka 10 ni rathirire riu ni twagire kurora horo wa mihaka eno uria twakiuga ni constituency ciongererwo na muno thiini wa ohoro uyu wa bipartisan ri no tuikare tuge gutire constituency ikura no tucenjie mihaka akorwo tutikuongerera constituency 290 katiba itu yugite 290 nigetha tuongerere constituency ici ri no nginya turethie o referendum ino otore bibia yendawe koguo hari maundu mangiteithia mugikuyu haha tondu ithuĩ twina constituency citu tutarenda wa mbere ciure na kwi kundu ta Kiambu kuria Naikuru guku Nairobi ni turenda tuongererwo igie na ithathatu yangagirwo ithathatu ona Naikuru ni mongagirwo hakuhi 4 na warora constituency iria ciongagirwo tondu BBI yongagirira constituency 70 constituency 30 twarora kuria ciathinyaga ciathia nginya iria ciokaga guku Nairobi ni cia mwena wa Kirima ko hari kiria tuonaga hadi constituency 70 wigwe 30 ni cioka mwena wa Kirima na constituency umenye wongererwo constituency ni basari wongererwo ni mbeca cia no wongererwo MCAs hau no wongererwo mbeca iria ciumaga nginya gwi thirikari koguo kwi maundu maingi muno mokaga wongererwo constituency ithuĩ ta Nairobi rĩrĩa tũkoragwo tũkeneana basari tũkoragwo twĩna thĩna mũno na rĩu nĩtũronire thĩna ũcio nĩũrakinyĩra nginya Ruiru uheanaga mbeca cigana harĩ mũndũ Nairobi tũheanaga 5,000 ndũngĩhota gũkĩria 5,000 ta mũmbunge wa Nairobi tondũ raini ĩkĩrĩ na andũ 1,000 rĩu no nginya ũmagaĩre kanyamu kanini wathiĩ na kũrĩa kĩrĩma ona o maheanaga rĩmwe ũkaigua ndĩ maraheana 2,000 na secondary ona 3,000 icio mbia nĩ nini muno koguo ũhoro ũyũ wa bipartisan kwĩna maũndũ mangĩũka matũteithĩrĩrie ithuĩ ta mũgĩkũyũ ona ũhoro ũyũ wa ciama nĩ tũraria nĩ ndĩkĩrĩ kĩama kĩa Jubilee na rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩagĩire thĩna mũno tũtirenda ciama ithire na ithuĩ ta kĩrĩma wathurwo nĩ wanenehire mbunge aca ndirĩ ndanene wena waripurecaga nĩ ndaheirwo gĩtĩ kĩa Wanjiru wa Ncegei na atĩ ndũrĩ waikarĩra no ndirĩ ndaikarĩra tondũ cira ũkĩtũire igoti-inĩ na nĩtũgwetera tuone ũrĩa cira ũgũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ no nĩ wega tũtikanine ciama na nĩtũrabatara tũkorwo na kĩama nginya gitũ gĩa kũrĩa kĩrĩma-inĩ ona andũ aitũ marĩ kĩama kĩa UDA rĩ niĩ ndionaga UDA tarĩ mũciĩ witũ eta mũgĩkũyũ Methu nĩagũtuga tofauti nĩndona agũcia kagoti no rĩrĩ tũtikanine ciama nĩtũgũkorwo ũhoro wa ciama nĩtũgũka atĩrĩrĩ mũthuri ti Methu maundu ma mothe outstanding constitutional matters, electoral justice related matters, entrenching funds into the constitution, establishment ya entrenchment ya state offices na gĩkĩa mũico kiugo rari horo higie fidelity kũra twĩkate mwaharire mũno nĩ mwaire mũno ambunge a ciama ingĩ icio nĩ gũkũra no rĩrĩ ndeto cia gweta cia IEBC rĩ nĩ mũramenya mahinda nĩ gũthira marathira tondũ nĩ 2024 na yarĩ miaka 10 boundaries irorwo rĩngĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe nĩ gũtwĩra kana rĩrĩa mũrarĩ kũrĩa kĩrĩma rĩ nĩ mwaririe macio namba 2 he kaũndũ kĩa haha Methu itoĩkane mwata mũrehithĩrwo njenga namba 4 ya nyamũ ĩno ĩretwo National Dialogue Committee ĩroiga establish an office of leader wa official position and ituko the office of the prime cabinet secretary tukuona tagĩtĩ kĩu kĩrahenio a Mwenje nĩmekwo gĩtĩ kĩa official position no na inyuĩ mũreherwo ihatha rĩtagwo prime cabinet minister rĩa gũtunya mahinya deputy president well kĩũria kĩu kana ciũria cia woria ingĩcicokia na mbere kuga hakwa niĩ mwene ta mũmbunge mũthure na mũndũ waikarĩte thĩ parliamentary group tukiheo ndeto cia the dialogue committee no njuge ndina ũmĩrĩru mũnene atĩ ndirĩ na ũndũ ndĩhokete ũkumana na mĩario ĩrario tondũ mũndũ ũmwe a explainire rĩrĩa twarĩ amwe itu tũrenda mĩrũgamo niĩ hakwa pasa ndarĩ wa mĩrũgamo mĩrũmu ya kuga atĩ in my opinion rĩu nĩ ihinda rĩa andũ kũruta wĩra
uhoro wa mĩario mĩega nĩ yekĩkire mweri kenda wa kanana na ũtingĩtuĩka atĩ o hĩndĩ gĩthurano gĩathira nĩ gũkũgĩa na mĩario nĩgetha kũgĩa na kamũbango haha na harĩa tũmaũndũ tũu ũrakĩrĩkĩrĩria natuo na mũndũ ũmwe wa arĩa makĩheanaga ndeto cia kĩrĩa kĩratũma twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria augire atĩ mwana mũnini ũtahotaga gwĩthimĩra irio no kũrĩa ararĩa we wita mũciari no wagĩrĩirwo kũmenya mwana ũyũ athiĩ na mbere kũrĩa nĩ agũthũkĩrwo na ngĩrwo he kanyamũ maheagwo ndiũĩ niĩ tondũ ciakwa ngũcia nĩ imenyaga ihinda rĩa gũtiga kũrĩa no njigua he kanyamũ manengeragwo magaikio kanua kahana kaburanda ũgatinda ũgĩkarĩa no ndũrakĩmeria tondũ gũtikĩ kĩndũ ũrameria nginya ũrĩ no gũkome rĩu ngĩigua andũ a Azimio gwatuĩka no nginya tũmekĩre kaburanda kau kanua rĩu tũgĩthondeke dialogue ta tũraria monge pacifier nginya marĩkoma ona ĩretwo pacifier ona nyamũ ĩretagwo pacifier nĩ wamĩmenya mwĩkana nyamũ ĩgwĩtwo pacifier nginya rĩrĩa mũrĩ noga na nĩ ũĩ ndeto icio cianakorwo kuo tene mũciari nderaga ciana gũtirĩ na irio ũigagĩrĩra ihiga nginya mwana ũmwe akaga ũrĩa ũngĩ akaga nginya othe magakorwo makomire uguo ni I have no conviction ati kamete icio ngwana Kalonzo Musyoka hari undu munene mekwarĩrĩria na gĩtũmi gĩa kũgina nĩ gĩkĩ tũreke tũgĩkũrie mũragĩtera bũrũri mathaa wake nĩ tondũ agĩkorwo ũguo nĩguo mũrũgamo wanyu ta kĩama gĩa Kenya Kwanza rĩ mũnene ta icio ngwa geke atĩa agĩkorwo toguo igana towe wiki no tũgũtarĩra andũ ta ikũmi njenga tũiguĩte on national television makiuga atĩrĩrĩ ũũ nĩ wana ĩno nĩ ndogo rarigo tũtikwenda nĩ kwaririo mweri kenda na wacokera thaa icio iga atĩrĩrĩ Kenya yaririe mweri kenda mũgĩtwarĩte icio ngwa gwĩka atĩa ona mũtongoria witũ mũnene mũno wa kĩrĩma rĩ deputy president nĩ augĩte atĩrĩrĩ mĩario ĩno no ĩndaugire arĩ kũrĩa Kitui mĩario ĩno no yage gũkorwo arĩ na maciaro manene gũciara no nĩ woria nĩkĩ gĩtũmĩte tũthiĩ harĩa tondũ andũ Azimio maugire nĩ mekwenda tuikare thĩ twarie na nĩ wega nĩ tũkwaria na maũndũ macio makĩrĩtwo hau agenda-inĩ nĩ mega mũno nĩ tũkũmathikĩrĩria no tarĩu personally nĩ njiguaga ruo mũno makĩaria ũhoro wa na Mwenje nĩ agweta wega mũno ũrĩa twagĩrĩirwo gũthondeka watho wega ũcio wa IBC watho ũcio wa IBC wahĩtũkirio nĩ Senate mweri 10 wa Januari watho ũrĩa existing ũrĩa rĩu tũrenda gũcenjia na kamĩtĩ ya bipartisan na mũthenya ũcio wa mweri 10 Januari rĩrĩa ithuĩ tũikarĩte thĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa watho maũndũ maya mothe mararĩrĩrio nĩ Azimio senators all them Azimio no kuma maumire bunge I have always had a very big problem na andũ arĩa maumaga bunge tondũ niĩ thurĩtwo nĩ andũ a Nyandarua thinga marũgamĩrĩre bunge na andũ a Nyandarua mangĩenda rũciũ gũka kuga kaũndũ bunge matingĩũka tondũ nĩ mandũmĩte nĩgetha ngamarĩrĩrie rĩu ndauma ngamaikarie njarĩ ngamaheagĩre ndeto mathiko-inĩ ngamaheagĩre ndeto baby shower-inĩ ngamaheagĩre ndeto ũhiki-inĩ twakĩarĩria ũhiki-inĩ rĩ twateithania na njĩra ĩrĩkũ niĩ hetwo hinya na Mwenje hetwo hinya wa kũingĩra bunge athi akarĩrĩrie andũ agwake na niĩ ngarĩrĩrie andũ agwakwa Nyandarua ũguo kaba mangĩambĩte makaheana reservations iria menacio na watho ũcio twathondekire wa IBC wa kũgĩa na mũndũ wa Public Service Commission tũgĩe na representative wa ciama tũgĩe na representative arĩa acio othe display cio magĩrĩ nayo na constitution ya IBC rĩ nĩ mangĩarĩmeririe hau bunge however we have a country na githurano o ũguo mheshimiwa Mwenje uga githurano gĩtigithiagwo nĩ UDA na gĩtigithiagwo nĩ Azimio in isolation no nginya tugakorwo hindi mwe tugithie githurano-inĩ na hangĩkorwo referee ũrĩa ũrendekana gũtũhũrithania mũbira ta ũguo mũbira wa Man U ũrathi na mbere na Arsenal Arsenal ngĩgua referee ũyũ ndekũhũrithia mũbira agwatire mũbira so it is on that particular premise tũngĩkara thĩ hihi twarie tũcire twĩrane atĩrĩrĩ wega ũrĩa tũngĩka nĩ ũũ no twauga hihi tũrenda kwaria ũhoro wa gĩtĩ gĩa prime cabinet secretary ũmũthĩ ũyũ tũraria Mudavadi ho netagwo prime cabinet secretary na nĩ arĩa mũcara na nĩ aheagwo indo cia thirikari gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe no tigĩtĩ gĩgatiba no nĩ ihathatu no agĩrwo ũribae nyamũ yetagwo presidential something ĩrĩa yathondekire gĩtĩ kĩu na ĩkĩheana wĩra ũrĩa Mudavadi arutaga nĩ order ya president order yarutirwo ya president hena wĩra ũrĩa ahetwo ũmũthĩ what you only need to do is to entrench I'm also a believer ati ti wega mũndũ woka namba igĩrĩ ena kura icio ciothe age ũndũ substantive angĩkorwo agĩka however it is at what expense na nĩ ngoretwo ngĩũria andũ Azimio mheshimiwa Mwenje nĩ mũmbunge wa Nairobi
mundu wa nyumba yake yahire ri mundu biashara yake athukire ri mundu athikire mwana wake ri ona to giga maundu ma bipartisan mothe ugo mahana agenda ciothe nto igwithania ri what happens about that person mwana mahida budget ya biashara kana well in the motion ira to tukirie Senate nduri handu waririe horo wa ataikone andu ataikona national assembly maririe horo wa mbeca from where I sit nie ndi handu ndaiguire horo wa mbeca iria mekuhuthira but I find it not fair kuri andu a Kenya ati ithuĩ ta ateti nie na mheshimiwa Mwenje na Raila Odinga na William Ruto twakumenana twakuiguithania githurano gekirio mweri kenda president akihithithio mweri wa kenda tuikara mieri 6 gutari bara thutha wa mieri 6 mundu gwitwo Raila Odinga agiuka akiuga ndeciria githurano giki ndairwo tugicoka bara andu itu makiambiriria kuhurwo uguo na riu umuthi ira ndaiguire Kalonzo akiuga riu ni maetikira William Ruto ni president so no turakuga wana ni mukenya uria turera rucio ni twakuiguithania umira bara rucio ni twaiguithania coka mucii na warora maundu macio mothe the 5 agendas mukenya kaundu gake itorwo na twathondeka IBC ri mukenya ndatwire cia IBC ri mukenya kaundu-ini gake ni kau mheshimiwa Mwenje ugire muturi ugacoka thitha cigana that's what the person of Kenya arenda kumenya mukenya arenda kumenya atiriri fertilizer tonero ni ya 2,500 ri mundu wigita ri ekuona ati fertilizer no ya 2,500 atige kumigira miharati mukenya arenda kumenya waru yakwa tondu ima 2,800 ri ngumiendia ati 4,000 maundu mangi mothe megukame maundu secondary finally reke njuge u ithuĩ ta andu a Mount Kenya hindi ciothe na ningakena muno ndona agenda hindi ciothe riu kwaria horo wa delimitation of boundaries ithuĩ ndiru gituhuraga tondu gutiri andu maiko marehatiririe na ndeto cia delimitation gukira andu a Mount Kenya Kinangofu constituency nyumite ina aikia umwe eri 121 121,000 constituency yo ina wodi nyanya na mubunge ucio arahebesha na mubunge uge umite constituency ya ndungirwe na constituency ina wodi 3 ina wodi 1 ina wodi 2 so riu debate te yajiriria andu akena Kinangofu magakuja shati na magaikara wega muno makiria nigetha tuthikiririe nigetha o kahora oguo mheshimiwa Mwenje uga o kahora tukinya handu etagwo self healing ito turikiambiriria kwaria tukimera atiriri ni wega na tukiaria ndeto cia ndaragwa riu ni kurite igakinyia andu aria mendekanaga andu 50,000 uguo ndi guthi handu no to ne twambiriria ri riu nawe gitwire atiriri nawe no ya 115 kienire tugwika atia nigetha discussion iyo giuke finally ni kiugo kiu mwakijuria kia mwisho kia uhoro wigie ciama na my brother mheshimiwa Mwenje tondu marata wakwa ni gukwendithiria o utoria no ni ukiwe no haritu hoe no handu hauthu tondu no akimenya riu keki uramuta kandu gwiciria ni hituku thia no undu uria ni njui na bibi o mundu ni agirwo kuheo freedom of association political association taru mheshimiwa Mwenje ni wa Azimio na ni murata wakwa ndimwitikirite wa Azimio nake ni agirwo gwitikira Sabina Chege ni onete wega ni kurutithania wira na thirikari nigetha tuteithie andu aitu twaheana gitio hauri ni ndenda tuingire haha ciama muno ni ngwenda twariririe to nouga ni wega gukona kiama ati mundu gwitwo mugikuyu angiurira kwota gukorwo kiama kianyu he mundu ungi wi haria kabere wonete giki nikio ngahuthira miaka iganona iguka no kiuria uria andu mikara uguo makorania no ndenda wangeci ndamwona mwena uria ungi ambia twe matemo ma mohoro tucokererie jabaira ni twaingira haria hetagwo ha gutiri ha na ni mwagithiro mheshimiwa Jane Kihara asante mheshimiwa kuna muthenya tugweta amaito ha na mheshimiwa Faith Gitau mama county yake ekulia London ni atuthikiria Jenga ona tugithia tatu gutiri hari uhoro wingi magoti na Jenga wi iguru muno na ndiwe kana 2.7% na nirokire niroka kwanyu na twena Jenga ha to turatuona tumakiti uro tare wona kuratwika inyue aria mari thiino wa thirikari Jenga ni kindu andu aria mandikitwo ni thirikari kindu 600,000 aria mari haga pay
ugitura tato ni kindu 3.4 tentative no twage gukorwo tukimenya wega aria othe makirehaga pay ungiongerera wongere igoti ria methu ria nyumba wongere NHIF wongere NSSF kwandu kumwenjenga kumukurathi nginya kindu 45%. Mafegi mongereria maroni andu kimenya jenga maito maingi andu matumagira payslip ta security niona kambuni imwe ya nyumba cia mohoro nirikitie kwanira kufuta andu muthuriti Mwenje murona atia uhoro wigie magoti itondu riu aya nita go criminalize payslip nino gwire rire twahitukagia finance bill ri twari kuria bunge na hari undu ndonire na reke njuge uhoro wa ma ni ndonire nginya andu agwitu kirima morio maikagia kura makirite okuria matinda kuonekana muno mundu akiuga yes uhoro wa magoti ri no nginya turihe igoti nigetha tukorie bururi uyu witu kiria twendaga ni magoti moke okahora kahora riu ni twahitukirie housing tukiongerera housing pei ni abatire gugiuka ingi cia kurihia ona ingi cia biashara cia excise duty ikeingira ona rire wonaga andu azimio makiuga ni uria tugaga riri kemwa kirehe indo ici ciothe rita rimwe na riu ni kuroka NHIF twina thina muingi muno 2.7% gross twina thina wa NHIF tondu wani we methone ukwira ha gutire mubunge araturaga harambe ya kuriha mathibitari biro na indo iria ingi ciothe koguo ni turafatara bia ni NHIF ina thina no uria turauga ni riri na ari korwo indo ici no tuthio kahora tutikogerere murigo o rita rimwe tu ni tuongerera murigo hari employer na employee eto no nginya menya mbeca ici ciumaga kwe mundu uri kwandikite wira koguo horo wigie magoti no nginya tuikare ona twarora katiba itu ri horo uyu wa miario ni raririo article gwicia ni 43 ni wira yaragio horo wa mundu ni agire gukorwo ndakahute akorwo ena irio ona housing eho tukorwo twina social security warora indo iria ci haria thini wa article 43 ucoke urore uria turahinyiriria andu magoti ndagika mwico ona mundu uria mwandike agacoka gwe thirikari ya riu na niiri ni ndirabatara a form of social security ukarehagirwo irio kana ugateithio kuriha thibitari ona nyumba ohoro wigie magoti ni wega muno tuhoe thirikari eno wene ukanyita mbaru tondu riu ndeto cia 2.75% ya deductions ya NHIF yorokeire kwa ona no ngwire thaici azimio tukaruga matuge aca no tutire numbers etondo Kenya Kwanza riu nio aria nio mena kiria mathoire miatu yanyu riu ni moire andu othe ona andu matia riu onaga okura cihikio karigo ngai ici ciothe ni cia no ni thia ni twaikirie andu 88 no ni deputy whip itali draheo gateka aria ritwa koguo ni njuya bunge uria maikirie kura 88 mwena uria ungi kware igana ria 90 othe maikirie kuongerera kiria no twamuria ni murathikiriria andu no ndire gatho ni wa mucomba ageragia kumera abai tugerie guthikiriria andu uria marauga ohoro uyu wa NHIF ona thaici uka bunge na no ri tuka riu iria kiria ithu tungihoya ri na hindi ya finance bill ri andu ucoke wiuka horo wa mirungano koguo andu matiaririirie horo ucio ona andu aya itu akiri mari twahoyaga ni makuhota guthikiriria kwira munene tuthie indo ici kahora kahua niko kau bei ni amba guthie na maguta dola umenye dola ni andu monaga dola riu ya kwe gukinya 150 ere iguru uguo ri 147 cost of living ati ni makuhota kwira munene twai tukindu ici no tuthie kahora na turone ni hatungihota kuruta mbeca mwena uyu tucicokie mwena uyu na kwina mbia nyingi muno cirora thini wa thirikari ino tungihota kunyita mbia icio tungihota kunyita NHIF ni ukora ni uri ingihoya handu gwikire no 2.7% NHIF ni kiro kiara o mundu rathi thibitari kiro kiara tondu ni mbia ciagwo ni madagitari o fomu ithondekagwo cigatwarwo kuria kwa NHIF cigaklaimwo icio ni mbia cia muingi cia thirikari na murwaru ucio ndanathie thibitari iyo gwikirwo biometrics gwikirwo biometrics NHIF
iyo 2.7% ndirabatara Okay. riu tugire handu akuga riu ithe ndona ni ndacenjia handu agwikira 2.7% wikire ki aterere muthuri ti Methu na karo raja tutigitie ndeka inya taru ngwiciria weto ndura ni 800 ri old deductions jegaira ni 233,959 thaici ni 276,106 mura ni 500 jega tene ararega go 43 riu 1164,000 mura ni 350 tene ararega go 959 riu ararega go 13 mura ni 200 ararega go 53 riu ararega go 61 mura ni 100 jega ararega go 23 na magana riu ararega go 27 haria muingi uyu wiragwo ni itonga iria mugate ni itonga irarega kurengwo mbeca ri me 50 jega 50,000 tena mararenga go 8,000 magana mana ma 59 riu mararengwo 10,000 na magana meri ma 64 tugikinya githurano-ini Methuri andu aria mandikitwo ri mukamera ate aya 2.9 tondu acio mandikitwo ni KEPSA ayo ni Kenya Private Sector Alliance inyue thirikari mwandikite andu 600 acio mukamarora uguo mumere ate wa mbere reke njuge kindu kimwe twagirwo gwika tatongoria ni gukorwo twi very honest mbere ya muingi na ona mbere ya Ngai na mheshimiwa Mwenje ingira kumwikira challenge ni uga wega muno mbeca ni ciago na iraio thirikari-ini ino turuire mheshimiwa Mwenje ahetwo wenje nduri nayo tondu uria ahetwo turu itagwo oversight we mwene and especially our opposition eginya kamete iria citagwo oversight committees na agi exploit turu ni ho ndirakwira ni huru muno mheshimiwa Mwenje rire ha TV-ini na Michael Njenga rire ha TV-ini na wendo githi bunge kuria ciuria icio we arauga horo wacio number 2 na persuasion na ndui ni watho tukurora by the way kiria gitumi kiria kiratuma watho kiria gituma uka bunge korwo hi ni minister wa health rorio ona uge kire ona initially levy ya nyumba yari 3% ora thirikari ya proposite no twarora uri andu mahana ikinyihanyihia 1.5% na hau niho bunge rokira no hari kaundu ngenda urore and I would want to look into the eyes of mheshimiwa Mwenje ndimwire weta mubunge akirigwo mbeca icio wagweta akora ho 700 NHIF yake hi yari ha 200 ona nie na president na maiture we haria njambi-ini nyina wa mutheo tarutaga wira ndari undu ekaga na kari ciringi 500 fairness iha hari gatagati ka nie na keri nurahatiririo ri ungi agirwo gukorwo tondu nie ni ndirarihwo mushara munene nene muno kumukirari na ngai ko ni ndariha tubeca tuingaingi gukira ona tugithondeka maundu macio mauga ma NHJ I agree with you no ituraenda cira urarehetwo ha TV-ini wa andu marathie micini makigiraga andu makamatora magakwira wewe na thina mahindi maguthondeka no ni mbeca ciaku iria marorete kandi makona irio tigitie nginya andu matare arwaru magatwarwo thibitari makonagira mathina kuo no nginya tugie na fairness ya distribution na contribution itu kuri health fund itu mheshimiwa Mwenje akaruta mbeca nyingi ukira mundu uraruta wira wa Mjengo ako mundu wa Mjengo ari hashingi 500 mheshimiwa Mwenje akareha makiria ma mbeca itona ona kwanja ta ithuo bunge tiagirwo kwaria horo wa kurengwo mushara tondu riri mbeca ici twarengwo mushara ri ciumite ku gitiragia kirihite igoti tigirihitwo o mbeca cia raia ningi ndienda kumacokeria tunini nigetha magitwarwo thibitari nigetha tuone kana mheshimiwa Mwenje kiugo kiu auga tondu thimu ino yake ungimihingura thaa ici kuma riria tukire na tutinite ithaa rimwe ena request ya harambe ya thibitari I can bet toro ne mubunge tani na ndi na request haha tuone kana hihi no tuhota tondu ngirora proposal ini yo hena fadi ya ginya murimu reto chronic illnesses ni cio cancer ici twina cio guku nyingi na ni ukumenya riu guku akorwo nduri na cancer itura ria nyuri na mundu kanitha anyu na mundu family anyu na mundu na no amenya murimu ucio aingira mucii uratiga andu mathinire tutingikira tondu mbeca ciakwa na cia mheshimiwa Mwenje cia kumarutagira tunini na president araugire atiriri handu ya magiku tondu moka harambe mheshimiwa Mwenje na contribute gari tutikirute kagina kanena nene mukuno mushara-ini witu ore mwei tuone kana tugukihota gu contribute mbeca gicunje kingihota guteithiriria aindo aitu a Kenya but no waugarere waugo horo wa heshima na inyuĩ nĩ mũrehagwo na mbia cia thirikari inyuĩ na Njengare inyuĩ tũtirehagwo na mbia no nawe no ngwĩre atiriri tondu hau no tũrauga atiriri no harĩ mũndũ harĩ tauta kambuni teyo ĩkũbuta andũ rĩ mũrĩ mũrarora muna rĩ ĩkũngikinya handũ Njenga makamba mabutia andũ rĩ tũgĩtiri harĩ
mafuta andå mukaruta mbeca ku. By the way watho ucio kana mweci mwenje ni oina ni turahitukiria watho uria tawakara climate change ri andu acio metoka caption ni magoka nigetha marehe mawoni mao nigetha tumathikiririe na tondu tutiuhitukitie ri it is fair to get andu matigare ko 2.75 totio mbeca hitukitio no oho ona utuika we nduri mwandike ni thirikari ni wagirwo ku ibuku ria Ngai Mathayo 7:7 igwaga ukena ni ara maiguanagira tha ni wagirwo kuigua tha ukamenya ati he mundu ungi nake utari mwandike na utari wona wira na utari kuona wira ona rucio ungi o hanini tu nigetha hote guteithiriria uri ongiri hagiko hagina thina riku andu aria matari andike ni waingi bururi uyu wina andu wauga 2.9 marikitwo ni private sector 600,000 marikitwo ni thirikari so is less than 3 million na marikitwo tondu ndwamenya no nende to ici Methu tare itheru private sector madrivagwo ni profit muthenya uria meku balance mone atiriri matire mbeca meguthondeka mafuta andu ri ni kaundu hi murarora oh yes nikio kiratuma tugatwara okahora tukamathikiriria tugatwarithio wega nigetha tuhote guthiro wega na tukamathondekera turarengwo 1.5% nigetha ona anake acio riu mekuria miciini makome na kawira mangiota kwirutira ona nigetha oigwa karo ekera rwimbo ru nigutwira atwara ni ndacokia ngatho muno njokerie muikari wa Nyandarua ngatho ni ngatho muno muno nundu wa gutuhe kanya personal nundu wa kuhe kanya ga kumwaririria kuria Senate ni tuguthi na mbere gwikirira muno kumwaririria kwaririria mathina maitu nigetha tuone uria tungiruta county itu ni county itu ni koretwo ethutha mahinda maingi muno no twende county itu ya Nyandarua iko county njega mundimi arima akona thoko akagia na mbeca muhuko nigetha ona maundu macio turaririria mathina matu namo tuhote ku masona asante mheshimiwa Mwenje kirekereria na nijokirie andu a Embakasi West ngatho ni kunyitirira riu ni ndi turacokirie ciana turaheanire nginya basari na ya university turamira poto ire hingure mundu ethie apply mbeca cia help nigetha ciana icoke thukuru na andu matikamake ni undu wa miario muno ithuĩ andu a kirima ona deputy president witu ni no njuge ndagaikare emu tondu na ithuĩ tutirenda ati thirikari eno igwe tondu ithuĩ tukuona thina tuhoere andu aya maige mahoya-ini nigetha bururi uyu witu ikare wina thayu tuhote guthondeka maundu ma akon ni maundu ma magoti ma tukahota kwaraniria nigetha tuthikiririe muingi uria marenda twike ta atongoria uringira Methu ni atige ndakonage ni nie ndirarego nie ndiregete ona ndarego na 3-4% cia NHIF ti nie ndiretetera na gutiri andu ndauga Mwenje ndarenda kurengwo ciakwo ni irengwo tondu ni mbia cia muingi ni kuria muikari tondu riria kurongereirwo mbeca cia housing na iria ingi nie ni ndi biacara unani kuria hari handu ndirakinyire ndirera mundu umwe riu we niwe ukuinuka nigetha hote kuongerera mbeca cia housing hari andu aya angi koguo magoti maya na maundu maria oria nginya dola irathi ambatete cost of living na maundu maya mangi ni ratuma biacara citu cithie thi na ndagika muico no nginya hariria mundu uri ukuinuka asante ni undu wa asante ngatho nyingi muno thank you muno wasoka nie ni ndamagate ithanire thank you very much Mike thank you no ngiye tutinarekadia no ngiye tucoke wasoka kwanyu he kanda ya kwanyu itagwo Steve Gatia yes arugama MCA ni haha Molen haria Molen mwamu no umugeithirie muno no wageithio mwageithio muno ni Mama County Faith Gitao mitambo-ini muno Mama County wa gwitũ na acoka kurio naye ungeithanirie muno he muthuri wetagwo Pastor Joshua murata wakwa muno very good mugeithirie njamba wira tubona mheshimiwa ti Mark Mwenje kuma Embakasi West na ningi honorable senator John Methu kuma kura mwena wa Nyandarua mwageithio muno ni deputy governor Muthuriti Kinani niwe deputy governor kuria mwena wa Nyeri rucio tugakorwo twi haha na rucine thina faraito yake muri kuma thaa 3 nginya thaa 5 ningi hwaini tukona professor kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku muthenya wa rucio asante ngatho nyingi muno Garuhia Junior asante mitambo-ini sana murarie thayo rucio ni mugithie na mbere na gukena na mawira manyu mungirore magukumia nake